Cokere ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ nĩ hinda nĩ rĩa Kenya tukorwo na gĩikaro thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua tũrĩ mwena wa Munyoro thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na ũtongoria ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua na nginya bũrũri wothe handũ warũma nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Kambĩini citanyĩtwo gũkorwo igĩtirĩhwo mũthenya wa Jumatatũ nĩ mũthenya wa rũciũ na noguo mũthenya ũrĩa commission ya IEBC netanyĩtwo gũkorwo kĩhana mwerekera wa gĩthurano kĩu. Karibu sana mheshimiwa. Mshoki nenda. Nĩ kwega mũno. Thank you mũno. Karibu sana Munyoro. Karibu sana. Thank you mũno. Asante. Thank you. Karibu. Thank you. Asante sana. Na ngatho cia mwanya na niĩ reke ngĩkũnyitie ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ ngwĩre pongezi. Asante. Nĩ kuoro ũtwarithie Kĩrĩrĩmbĩ harĩa mwanake witũ gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura arakinyĩtie twanjĩrĩirie na Gachũrĩ na rĩu nĩ ũragĩũkire na nĩ ngũkwendithĩria wega mũno. Thank you. Na tũgagĩte andũ a mathĩra atĩ mũndũ wa gwitũ nĩ arekĩrirwo Kĩrĩrĩmbĩ. Thank you. Nĩ ũkĩire kĩama bara. Thank you. Nĩ kuhĩtũkĩire. Nĩ ũkĩire mũciĩ. Andũ no wega. Andũ nĩ ega othe. Asante sana. Karibu sana. Thank you mũno. Asante sana. Na mheshimiwa tukĩanjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na ũteti na ũtongoria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No twanjĩrĩrie na ũhoro wakorwo wahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma mĩaraho kũrĩ mwena wa Nyahururu na kuma na ngahĩhoro ta icio kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Na mheshimiwa kũrĩ andũ thirikari-inĩ makoretwo magĩkũgwetania na ngahĩha ũmwe wa minister wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ mheshimiwa Kipchumba Murkomen nĩ hutanĩtie na njĩra oro yothe na ngahĩha oro ciothe Karau kana nginya Nyahururu. Thank you Mũcoki. Wa mbere Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ tũgũkorwo nĩ gwĩkĩra kũrĩa Mũgumo thĩinĩ wa Karau kũrĩa gwa Senator John Methu twagĩcenjia twarehe gũkũ wa Munyoro na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mũgumo arĩa makũnjetereire na andũ a Karau poleni sana tũcenjirie ndagĩka ya mũico na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire tũcenjie hihi nĩ gĩgũcokia kĩũria kĩu woria. Kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Karau gĩthurano nĩ kĩhiũhire mũno na andũ arutwo andũ a UDA makinya mũico makaruta mbeca mageka maũndũ mothe andũ makarega na thirikari ĩkera chairman wa IEBC atĩrie gĩthurano na mũthenya wa kana nĩ atangathire akiuga atĩ kwagĩa ngahĩha o Karau kana andũ mathiĩ na mbere na kuoya mahaki nĩ akũrũgamia gĩthurano. Twacokire kũmenya nĩ kwĩrwo erĩtwo auge ũguo tondũ arerwo atĩrie gĩthurano kĩu nĩ UDA tondũ ndĩngĩhotana nĩgetha heo kahinda ĩhote gũthiĩ na mbere. Na nĩrĩo twakĩmenyire atĩ agĩkĩra thirikari gĩthurano gĩtingĩhota gũtĩrĩka gũtarĩ gĩtũmi gĩa kũigana. Nawe mwene akĩheana gĩtũmi akiuga kũngĩgĩa ngahĩha na gũtikoretwo ngahĩha Karau gũkoretwo tũmaũndũ tũnini akiuga kũngĩgĩa ngahĩha. Nĩrĩo twakĩmenyire nĩ kũbangĩtwo bunjo mũnene mũno Karau mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ nĩgetha gĩthurano gĩkĩ gĩtĩrio na kũretereirwo niĩ tondũ nĩndĩrathiaga Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngũrika na thiĩ kanitha gwa Kĩongo thigari ciĩkĩrĩte nguo cia raia cioka ithũkie na irokire hwaĩ na ciatinda kũu Ngũrika. Ũngĩũria andũ a Ngũrika nĩ magũkwĩra ciuma kũu ciĩkĩrĩte nyamũ ciĩtagwo hood atĩ mũthigari tũramuona ahiana atĩa. Rĩrĩa ndĩrakinyire Nyahururu hwaĩ tondũ nĩ ndĩrakinyire Nyahururu hwaĩ niĩ ndaugĩte ndigũthiĩ tondũ no ndamenyete ndeto icio no mũnini wa Inspector General wĩtagwo Lang'at akĩruta statement akiuga nĩ gũkũgĩa na thayũ. Niĩ ndingĩmwĩtĩkia tondũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ njũĩ ruto wega no Methu na mwanake ũgwĩtwo Kamau ũrĩa ũrarũgama marathaitha mũno maranjĩra andũ a Karau nĩ marenda kũigua kiugo kĩa mũico kuma kũrĩ niĩ na maranjĩra thiĩ Karau na ndĩrauma gũkũ hwaĩ ndĩrakinya hwaĩ-inĩ. Gũkinya kũu tũrakora thigari cia nguo cia raia irekĩreho na marori na ciĩkĩrĩte mask na cirakĩbangwo kũrĩa guothe ndĩrathiĩ moke kũu mahũre andũ na niĩ mwene kũngĩhotekeka mandathe no matikanjũrage korwo nĩ kũgũrũ kana nĩ guoko nĩgetha andũ a Karau ndingĩrathwo mambarũrũke mahinge bara marehe thĩna kũgĩe gĩthagathago nĩgetha mũthenya wa Jumatatũ
chairman wa IBC aterie githurano riu ni ria ndiramenyire uguo hwayo utuko kindu thaa thita cia utuko ri ndirauga tutingika micemanio iyo tondu tutingitikira kuhe thirikari gitumi ya guteria githurano kiriko giki riu ni ndirauga ndiguthie mucemanio nie ngweterera njike Kiririmbi hwaini riu riria njagire guthie ri tondu no ndirakirumirirwo kuria ndimona ndinathie kuria ngwetereirwo ri nigetha kurutwo bara na andu a thirikari othe ma minister ma PS ma MP andu aria othe marekaga siasa ya UDA othe marauma karau hwai tondu kurenda guohurwo ndathwo gutari mundu wa thirikari ona umwe gucoke riu kugie na ngahiha nene muno andu marehe thina tondu rigathi wa Gachagua angituika ni arathwo utingeikarika maroro othe marauma karau na hindi riu maracoka ndero na hindi riu maracoka riu riria gukinyire thaa cigano na mona ndinathie kanithari kwamenyeka ni ndatira gwagituika tondu ndireka Kiririmbi ri kuria gwikira Kiririmbi kuria mugumo guke kuhurwo guke guikio tia gas kuhurwo rithathi andu mahurwo Kiririmbi kiharaganio nigetha andu marakare nigetha kwanjie ngui nigetha githurano gitirio riu nirio hurire thimu kuria anene anyu ndera mundu wakwa hure thimu orie na gitio tondu ni tuona uria kubangitwo Kiririmbi kiu handu ha gwikira mugumo tuhe andu acia thirikari mweke wa kuhura andu wa kurehe ngahiha nigetha kume bara nigetha githurano gitirio tariu kwanza kungihurirwo kwina Kiririmbi riu andu othe ni mamenya kundu kuu ni kuru nigetha riu chairman wa IBC atirie ki githurano na riu nirio tucenjirie na nderona ni mugukinyite karau na ni pole sana ndakiuga ndahoya na gitio ndauga atiriri handu githurano giki gitirio na tutirenda gitirio tondu ni kiega ri na andu ni anogu ni campaign ri andu marenda guthurana macoke marine mao ri ndoria na gitio tuke riu ri ni kiuria kiria kuragia kuma ngahia githumo no mbere ya tukinyita hau hari ngahia icio cia githumo mheshimiwa ngahia icio wagweta uhoro wacio ri muthenya wa Jumamothi ni waheanite mukana ukauga kwaya gukorwo ni kubangitwo ngahiha kuria kaunti-ini ya Nyandarua na ni ukoretwo ukiheana ndumirite ici mbere undu ucio hanikite no mheshimiwa gutire ikinyo gikinyukia nigetha riboti ici wina cio mbere uhoro uhanikite ri hihi makinya make watho makinyukio kana nginya guthio igoti-ini iri tangira kurigiriria riu mucoki ukwira u na borithi nicio irarehe ngahiha nie huritwo maita 21 njiguaga minister ucio warutwo akiuga ati ni ithuĩ turahura nai ati ithuĩ tubangaga kuhura ithuĩ ni kuhurwo tuhuritwo nie huritwo ngihurwo Limuru rutwo atumanite njuragirwo Limuru ngai akindeithia ndiakuire agitumana kanitha-ini mwiki wa PCA ngihurwo kanitha-ini thiini ngai akihonokia ndiakuire ngihurwo kanitha-ini wa Kariobangi PCA ndiakuire ngihurirwo airport ngiuma Ruraya mukomenia bangite goons ndendaga kuragirwo kiwanja kia ndege ndiakuire rutwo agitumana witima thigari cietagwo Nairobi Sierra na nicio icio cirikana nicio ciaratha muthi nicio ciaratha ndereva wa Kangata thigari icio citongoragio ni mubunge wa gwetagwo wa Mumbi na ni arete yaranywa njohi akauga ati ni akuhurire thimu ati akunengera ciuria unjurie mubunge wakwa nawe niguo arauga akinywa njohi ku girigiri handu ari mukawa-ini ati ni ahurire mucoki thimu ati ani ana ciuria njurio no ndamenya no abibi riu ri witima mucoki ni ngai wandeithirie ni ngai ni wandeithirie ni ngai wandeithirie ndabangite njuragirwo witima nie ngithie kwa inspector general wa borithi we mwene kaja kwao ni haria hetagwo Thiriri ndamwaririe Gikuyu tondu ndionaga taraigua ngimuria mundu witu niki watuma borithi iyo yo ni mikora na we niwe munene wa borithi niki borithi iroka kwanyu Nyeri kuria uciarirwo ikenda kuraga andu kanitha-ini gutiri hatu ungioya tukimunengera marito ma borithi icio ciothe na nicio ikaine na mbica na maundu mothe gutiri undu areka maita macio huritwo twenduani gutiri undu areka riu ni urajikaga no kwanirira ndirerite Kang'ata ndamwira arauga ni maguka na linda mwananchi karau ndirari na report tondu nie ndi andu ingi muno manjiraga reke ngwire mucoki twina andu ega muno thiini wa Kenya thiini wa borithi kuri andu ega muno taru nio marahuragira hwai makanjira ndukagerie guka kuu marenda andu moragwo nigetha githurano gitire ndukagerie guka nie ngirwo marenda kurehe ngahia weekend gituma senator wa Murang'a etagwo Nyutu ngimwira caria Kang'ata wacaria Kang'ata umwire atiriri githurano giki gia Karauri nie mwene ndie ndirathie
tondu ndiraigua uria kubange tigana nakio tiga iguka karau tondu wona mwoka ri makuhuthira mweke ucio tondu ni linda mwananchi irari githi irahurwo linda mwananchi yari Kakamega ikihurwo ndiratumanira Kang'ata ndiramwira mwire atiriri matigane na uhoro ucio githurano kiu ni ona mwene na ni mwene kiama kia DCP ri candidate wakwa ni ndathi kumwikira campaign na ni ndiramenya uria marabanga no ndanaigua aga kuigua ndiramukania publicly na tiguo ndirendaga wika to ndiramutumanira muthuri anake acio acibuna ni andu ega muno na babu na muthenya ungi mokite thika ngira andu maumbire mamamukire na turutaga wira nao no kundu guku karau ni undu wa githurano giki Ruto na andu ake maracaria kanya ga kurehe ngahiha riu thigari icio cie karau ri nicio thire ciakora Kang'ata kuria kundu gugwitwo Nyahururu na thigari icio ciatuhurire witima makwenda kuratha Kang'ata Ngai amuteithia maratha ndereba wake koguo ri haria tukinyite mucokire aya Githumo riu ri mukomenia ugaga ati ngui ibangagwo ni Gachagua ari wa Munyoro auma kubanga ngahia kuria Githumo gunsi icio wacirora ri ibangagwo ni PS witagwo Raymond Omolo no na ciore cia kionio na gwiciria riu hau no tugikinyite ona guku tondu ni ni ngoretwo ngithaithana kiaitu muno ngamera atiriri ngamera mutikarwe ndikwenda mugikuyu arwe na mugikuyu ono korwa gikuyu maraheo mbeca mahuri ya gikuyu aria ngamathaitha muno matikarwe no riu ku Githumo ri aria makubangitwo makahure Sifuna na Orengo ri kibire ciothe magukithe ni ciothe ni cia cino ona riu bururi witu hari ukinyite mundu gwitwo Mucokire Ruto riria aramenyire andu a Kenya ni mamwehereire ri aratuire itua na arera mundu cio aketagwo Murkomen na mundu wetagwo DIG Lang'at agwathana na githuri na agwathana na goons na gutiri mundu umukararagia ukarekwo agie na mucemanio wa thayo riu ri wanjira ni ndigwa ikinya riri kuni ndakwira uri tuma 21 rigathi wa Gachagua na gutiri mundu toi thiete nginya kwa inspector general ngatwara marua riu ndigikate riria wagweta maabitha ciothe thirikari-ini ri wagweta president wagweta munene wa borithi wagweta minister wa ugitiri wagweta PS wa ugitiri no raiwe ta wina uma ati nio matabanitie maundu macio muno tondu riri wira cio wina gumuheshimiwa ona gutiri wira urandikana tukiri na riri muheshimiwa magoti na ruhonge rwa magoti niruo tuigananagia ithuothe agiko wina wira ucio inspector wa borithi ri agutwarwo igoti-ini no borithi iria iratuhurire witima ri ikunyitwo no evidence iriho handu ha kunyitwo ri borithi atuhurire witima ri ni madaraka ciongereirwo umuthi uyu iri karau ndiraiguire DIG Lang'at akiuga ndugukorwo na thayo borithi icio irari iranyitiriro ria DCP ni ramionire irahurwo rithathi andu marahurwo marakomithio thi na gutire itua gutire ikinya riwetwo private sector wako wetagwo munene wa Mumbiri arakorirwo mukawa-ini karau ni thigari icio cia witima itongoragio ni mujumbe wa guku wa Mathira wetagwo wa Mumbi na Muka marahura wa Mumbi maramutunya thimu yake ina wa Mumbi uyu mwemshimwa niwe wina thimu ya munene wa Mumbi wakwa niwe ukoragwo nayo nginya ni ndumira message kuma thimu-ini yo riu ri andu aya mahetwo madaraka ni Ruto oete ciana icio wa Mumbi na Muka akamahe matharaita ma bara kwanza muno manyamarie Mugikuyu tondu guku Gikuyu ni kuo mena hinya muno tondu riri ungiuria atiriri mujumbe ri arutite hinya kwa guthiaga na thigari 15 mucoki nikio ndirakwira ni president tondu riri mujumbe wa guthurwo ri angikorwo na kikosi gia thigari 15 arutite ku tiga ni president umuhete ningi ri thigari icio tondu ni cionekire na mbica ciekuo na video ciekuo ri na andu ni macio nginya maritwa ri ciagire guthitwo niki ni tondu ni president warugamirie maundu maya mothe tondu turakiri na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ri matire moneka maundu maya maronekire riria Ruto araregirwo ni andu muno guku kirima-ini na we aratua matua make ati agwathana na githuri na ati Mugikuyu no nginya mume thutha akienda atakwenda riu arahura andu nginya bara ya mwiri riu ri ni maundu makumakania tondu maundu maya Mucoki manjirie kuria gwetagwo hate na mikore eno ukumirugamia Kariuka kumihoria ni wira muritu muno taru ndona ndarumirwo video ni mundu muthe gwi saluni makuingirite Nairobi mabora andu mathie muthenya ungi maraingirire ba kuria Nairobi kuria General Mathenge Drive marabora andu marathie andu aya ni urona riria president yari Nairobi makoragwo nake musabara-ini wake
makabora andu magathi riu ri bururi uyu ri utuikete wa mikora tondu mikora ino ri iraruta wira na borithi na kwanza mikora ya borithi niyo miuru na gukira ino engi tondu mikora ino itari ya borithi ri andu no madiro nayo no borithi tondu mena micinga ri tariu acio mararugamirie rori ya DCP ri andu marokete kumahura mararuta micinga na riu riria watarĩria maundu macio mothe na nĩ ũkoretwo gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president gĩturwa gĩa kerĩ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ũraiguĩka tũtarĩ na gwa kũrora tondũ maabitha a borithi ũrauga no otume kũnyita andũ aya na ũrauga nĩ amwe andũ ao mũkenya wa kawaida ũragũthikĩrĩria ekũrora nakũ gũtirĩ mũkenya wa kawaida agweterera gĩthurano gũtirĩ ũndũ ũngĩ wangĩka harĩa tũkinyĩte tondu riri mundu uyu gwitwo Ruto ri akiri na matharaita mothe ma bara niwe twaheire wathani na kura citu arahura andu aria mamuikirie kura ni warahura na ndarona tari undu na ndaramaka areka uria kwenda agacoka ni arucire control ya thirikari akirekereria bunge meka uria makwenda ya twirigite Gikuyu ri Kimani wa Ichung'wa niwe watuhuraga akahura andu a Gikuyu aria mamuthurire enda birithi gutire mujumbe utari na birithi ciake 10-15 mathiaga na tia gas na micinga riu ri Mukomeni ena thigari ciake cia kuhura andu Kimani wa Ichung'wa na thigari ciake cia kuhura andu Betty Maina na thigari ciake 15 cia kuhura andu Wamumbia na ciake cia kuhura andu riu ri Ruto ni arucire control ya bururi tondu riria andu mamukararirie ri abunge ari uno ehokete na uria wothe makwenda ni gwekaga uria makwenda ni gwekaga na ndari na power Kenya ni arucire power nake minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen akoretwo kiuga niwe ukoretwo kirehe riu nguria riu ri aga kunyita ni kiathite atindaga akiuga Gachagua ni akunyitwo ria ndari America ugite ndakinya kiwanja kia ndege ni akunyita kuma ndauga America ni mwaka mugima agikore kathi wa Gachagua kwi mahitie kite mucokire wewe minister atinde ukigamba ki urera andu meke atia we na power ya kunyita mundu uria mwaganu kana uria ohetitie angikorwo Rigathi wa Gachagua kwi mundu wahurite ri ndanyitwo twaro igoti-ini Rigathi wa Gachagua ni kuhurwo ahuritwo handu he anyite andu aria mahurite Rigathi wa Gachagua ri riu arenda kundua Bogeman no uria twaturaga hindi ya Raila o kaundu koneka ni Raila no areciria andu a Kenya ni andu akigu riu tondu andu ni mahurwo Githumo ri ni Rigathi wa Gachagua uma Githumo araugire ati wira wake ni kurumirira Rigathi wa Gachagua riu urumirire Rigathi wa Gachagua Nyahururu ri andu acio mahurwo Githumo ri ukuga atia urumirire Rigathi wa Gachagua ri andu amaraingira nduka makabora andu ri ukuga atia urumirire Rigathi wa Gachagua ri muborithi ni aratha ndereba wa Kang'ata ucio ni muthigari wandikitwo ni thirikari na Mukomeni niwe munene wa thigari icio mwanake ucio ndarora mena Ruto ni magucina bururi uyu ni ndarora mucoki tondu ndanona maundu maingi ri uria turathie uria bururi uyu urathie uria bururi uyu ni ndirona ugithi mundu uyu gwitwo Ruto na mundu ucio gwitwo Mukomeni na ciana ici gwitwo Wamumbi na Betty na Ichung'wa mahetwo hinya muingi muno ni Ruto wa thigari cia micinga na bara cia kuhura andu ni magucina bururi uyu tondu andu marikinya handu mauge ni marega ni wona gwathie Githumo mikora yothe kubangitwo yenda kuragirwo kuu ni andu na kibikibi yothe cia cino andu aitu ni ndimathaithite muno matigakinye hau ni ndimathaithite muno ngamera atiriri Ruto ni agukena muno Mugikuyu akirwa na Mugikuyu tondu guo niguo endaga na mheshimiwa akahe Mugikuyu hinya akanengera munene wa borithi ni Mugikuyu akamutunya hinya akanengera Mukomeni hau ni flower girl nigetha Gikuyu kianegena ni kirahurwo kauga munene wa borithi akiri Mugikuyu muranegena niki agacoka o guku Gikuyu-ini ri akanyita ambunge ya Gikuyu oya ibesha oya ibirithi ye muhure andu anyu ni ndirirwo no rimu uria ni nyonete mucoki kuma rira ndaciarirwo ati andu aitu nio maranengerwo besha ni Ruto makanengerwo matharaita muthie muhure andu anyu ni horo cio umakitie ni ona ndakimakire rira ndarutirwo bici tondu ndarutirwo ni andu aitu tondu ndurire ici ingi ni ciaugire atiriri haya kai mangigata mundu wao makirwo ni Ruto makiuga ni mambe masaine agikona no mambire gusaina ni ngimakara andu makimaka haya ucio no wakihitukire ni ndietikitie maisha-ini makwa ati kwi Mugikuyu unginengerwo besha ni Ruto na nengerwo birithi erwa thia hore andu ao netikire ni horo cio ni uramakia muno haya tucoke guku all kalau kuria githurano gitanyitwo gukorwo kihanika na gutuika tutere ABC ehane mwerekera wa muthia muthenya wa rucio commission ya ABC mheshimiwa nayo ni ikoretwo ikiheana mwerekera na igikumithia ngahiha iria cikoretwo kuo na hari makinya IBC ikinyukitie kuri mubunge ukunyitaga mbaru
Wanjiku Muhia uhuritwo faini ni IEBC muigana wa ciringi milioni 1.5 na mubunge David Gikario nake ni eritwe kinyie mbere ya commission ya IEBC niki kiratuma miena yeri yoneke teragarara mawatho maria mahagikitwo na IEBC ma ithurano kwa muhiano mierio ingirehe ngui ututhura ngahiha gatakati ka maundu mangi tondu magwetetwo mariere ni IEBC ni kuonania ni miena yeri IEBC onage gweta mundu gutire ndwireka tondu riri kwari ngahiha marava na gutire kinya moyo na matiaririe ndeto icio kwari ngahiha nene muno mbere minister witagwo Rukwa akiingira agithukia githurano andu makihurwo bara nene muno ndaririe andu moragirwo Kasipul Kabondo ndaririe Narok ni mwene ndahurirwo na andu makihurwo ndaririe araririe Wanjiku wa Muhearia na Wanjiku wa Muhea ndagutirirwo aragire mundu aragire ndiriri kuri andu maragura ibande guku na niguritwo muno ni andu a UDA macaria andu moke maikie kura guku tutigetikiria andu matari akarau maikie kura guku mwibange andu 10 tondu andu ni moyaine mutikanetikirie mundu tari wa guku aikie kura gutire ndu arugite mahitia andu aria makoretwo makiuna watho kana ni ma minister witagwo Kaboko matura ku makihaka andu minister witagwo Rebecca Meano matura ku makihaka andu ihaki-inĩ rĩu rĩrathiĩ na mbere kũu ambunge andũ makaheo nginya mũgithi makaheo nginya tũtarũ makaheo mĩrĩngĩti makaheo matrici cia GOK rĩrĩa thibitarĩ gũtarĩ miuto ya andũ gũkomera rĩ makaheo miuto ya andũ gũkomera na nĩ ngwenda kwĩra andũ mũtigathere mũrimũ matrici icio rĩ kũrĩa JM hospital rĩ gũtirĩ matrici ya mũndũ gũkomera iragĩrwo handũ haiga komerwo nĩ arwaru makomage thimiti-inĩ andu akara makaheo matrici nigetha maikirie mundu wa UDA kura nie ngwire atiri we woete matrici yo ngai uyu uturaga iguru ri ni watha nyingi no ndukamugerie we uroya thibitari uroya mukondoro wa mundu murwaru na we nduri murwaru ukomagire we mwathani no akurwarie we uthie thibitari yo gakomye ukomagire thi na nindirakenia andu ni maranjirie gucokia mikondoro yo na ningwenda kuria andu akarau mumbunge mweru ri ugathurwo muthenya wa kana gwitwo Ngotho Kamau mikondoro wewe the mushokie tondu riri we uraigua atia we gwaku mucii we na mukondoro na wewe mundu we na moko ngota kwirutira wira arafu andu aria mena thina thibitari wa JM hospital makomete thi tondu gutire mikondoro ona aria maukomera mikondoro wewe magie ciana ri ciana icio itihota guciarwo ciana ciena wathe tondu ni murathetha ngai ni guthetha murathetha ngai riu ri andu acio ri gutire mundu no moretirwo gikaria aretirwo tondu andu ni manegena muno ama minister macio maria meku marauna watho wa githurano ni magirwo ni kuohwo mundu miaka 2 miaka 6 gutiri wititwo no umwe koguo ri mundu uyu gwitwo Ethokoni ni mundu biased tondu na Wanjiku wa Muhea ri 1 ndaheirwo kahinda ga kweyaria makiri make matietikirwo mamurugamirire kamitiri ya muthikiriirie ri tinga setted fine era maraheanirwo ndiri watho-ini na nturerire Wanjiku wa Muhea mbeca icio ndakuriha na ndakwandika guchunga muhera to ndahititie ni turathi high court appeal nigetha nyamu eteanirio mundu uyu gwitwo Ethokoni ni ete ma minister ete Chilchil ete mundu gwitwo Kaboko ete Rebecca Meano ete PS gwitwo Wachiro ratida kuwa gikira ikingi ete PS gwitwo Muthoni urari kuhe andu ndawa kamenja ibande nigetha mahe ndawa andu acio niyo maunite mawatho andu acio wagweta ri tondu ni wamagweta na marito koguo ni moikaine ri ni mutwarite mateta mau kana makaya mbere ya IEBC kiama kia DCP ni kiandikite marua na ona na iguru wa marua maria twandikite ri gutire mundu utoi na video ciekuo gatheti ciekuo no andu aya IEBC ri ni aruto na njira IEBC nye ndarora ri mweshimiwa rauga aino ya independent agutire kindu take tondu riri tondu maundu maria mothe mekikite by election ciothe ire ciikikite ri makoragwo mwena wa UDA na mationaga mahitia maraugaga ati ni magukanja Karau na nirutwo merite makanje tondu ndangihotana na maraugaga magukanja ati kwina bara na gutirari bara iyo ni ndagiriririo muthi tige umuthi ni ngai andeithirie ndohiga wina wira wa kuonania ati president niwe urera IEBC niwe tondu mundu ucio wetagwo Ethokoni ri ari county attorney wa Nanok ri niwe deputy chief of staff wa Ruto na warora maundu maria areka mothe ni maguteithia Ruto tondu ri ma minister macio ma Ruto ri marahaka andu open agite kumeta niki ma PS macio ma Ruto ri agite kumeta niki arendaga ukanja githurano kia Karau ni kia Kenia Ruto na gutire na thina uri urari kuo ni andu Ruto marahaka andu handu wa kuga ni agukanja githurano andu marahakwo ri
ndete andu acio mathitange acio marahaka andu nigetha matige ngahia gutirari kurari maundu meri andu acio mwanake omwe wahurirwo hau mukawa-ini na andu aria mamuhurire ri statement yarikirwo borithi matire moya hatua riu ri urenda kuherithia andu akara uniki handu uherithia andu aria mareka mahitia magithurano riu ri makubangite mbara umuthi ndamithararia na rucio na ndamithararia to tutiguthie kuo riu gutire undu mangika riu ri IBC athie na mbere na githurano twenda kuga atiriri andu akara ni andu athayo muno na njiri andu akara atiriri maroke tene maikie kura gutire thina na matikererio guoya ni mundu mibango ira ndakora kuo tondu ni kuo ndaire na ndoka tha icio ingi anake ni mebangite wega muno maikie kura marangire atimia marangire athuri maikie andu akarau matirenda mbara in fact you know me DCP na UDA ri they are friends all the marenda thayo tondu marauga atiriri githurano giki giathirari tugutigwoko na ona UDA matirenda githurano giki gitirio marenda gitirio maraugire matirenda gitirio ni kwiyugithia na ni kwiyugithia marenda gitirio tondu one matire na kura number 2 ni marenda mbeca iria maheagwo ni Ruto muthenya ni marona giathira ni ikurenga urona na nikio maraumire hwai gutirari mundu wa UDA ku ma minister mothe ni marathire andu othe marauma tondu makwendaga kugie mbara Rigathi wa Gachagua arathwo kugie mbara kugie ngahi andu bare thina ethukoni ruciete press conference mbara iri karau ri githurano gikitingikande nyamu yo Ngai andeithia na nie ndiracokeria Ngai ngatho tondu ni acokete kunyonia maundu ugwati ugiuka ngawona Ngai ni arandeithia na ndiracokia Ngai ndiramucokeria ngatho tondu ni ndirona maundu maya na njira nene muno taru ni ndirete kangata kamwira tigana mutikare heli ndamona nchi guku ni wona ri ura gwathii tondu nie ni Ngai ni aranyonetia akanyonia atiriri kundu guku ni kurabangwo mbara ningiri ndina borithi iranjira taru borithi iranjarithie hwae iracaria njira nginya iranjira we borithi ni ciukire na iria nyingi ri ni irarega wira ucio wa kuhura andu in fact borithi iria ciekara uri ni cia kabira ya Ruto icio cihurite kuu icio no cio cietayari kuhura andu na itirenda kuhura raia irenda kuhura atongoria koguo ngwenda kwira andu akara watiriri meharirie guikia kura ni matuite matua mao ni mahakitwo ni mekitwo maundu maingi muno no ni marugamite na matua mao na nie ni njui ni magwikora kwagirire mokire tene mahure kura na nie ihoya riakwa ni kure gikinya thaa ithano ikorwo irikite nyuma kuona ndakora anake mebangite muno majira muthenya wa gatatu ni mararaja anake matigakoma makararaja anake majira ni magurite biringi magokeria andu thaa kenda ni ikahuo biringi koguo maigua biringi mumenyane anake a DCP marahua mundu wothe okire macoke mahue ringi thaa 10 ni mundu ungihenerio ni gatoro nie gwenda kuga anake othe by thaa 11 makorora-ini mambe maikie marikia guikia na mwatimia thinacara makorora-ini marugamirirwo ni anake kahora anake atimia maikie mainuke athuri maikie mainuke anake matugo marangire kura marugamirirwo ha na mundu aingiraga haria ha guthurana ari wiki riu guku bara-ini ri ndo nikuo kugikona thina ri anake marikia guikia ri matigukibanga mona ni nyina wangania makamura nyina akariuki ukawikia makamumagaria gathia gekate agaikia tondu wira wa anake ri na wira wa ciana ri ni kurangira ciari yao ndiramanya ka kwina thina no turauga atiriri ni undu wa mitugo yakoretwo kuona borithi ri borithi cina raia ri mekio guo ningi ri anake aku mauga atiriri tondu ni twaria nao muno gutire mundu kuma njoke athukie githurano mauga andu acio maroete ibande maikare kwao mauga mikora ire bangagwo kuma Nairobi na Kayole na Kibirari ndigoke Karau tondu marauga atiriri matiguthukirio githurano kiao na thayo wa Karau nduguthukio tondu andu a UDA na DCP matirarwa bare rengiuma Karau ri no yukire kuma na nja koguo manjira atiriri wathie kiririmbiri wire anake ruriri matigoke Karau guthukia githurano tondu tutikumetĩkĩria na watho wa Kenya ugite atiriri mucoki self defense ni njitikiria tariu ugiuka guko gwakwa ri uke guku igire guku na ngurage ri gutire kundu ndingitwarwo ungiingira guku ngore guku na gutemenge ri gutire kundu ndingitwarwo itari na rutha induri utari na rutha riu andu a Karau marauga atiriri githurano ni gia Karau no ndu gutire mundu ugiritio guthii gicigo kingi marauga atiriri muthenya wa githurano ri githurano ni gia Karau we mundu wa mathira totana kia guku mathira ni maratwarirwo ni wa Mumbi anake bote ri anake ndirakimenya ri ndamera macoke to ndathikiriria anake Karau marauga atiriri ngui no ri kwao ni korwo na urume na marauga mundu ndangikihurwo Nairobi no kiahurwo kwao anake acia guthukia ri marerwo maikarie muchanganga kwao
mundu ahenjio ni make mahe andu akara uriri kanya no wira wa kugitira muingi ni wa nyanake kana ni wa ruhonge rwa ugitiri ni ruo gitiri no riu ri na hari urokira ri ni ati riu ni anake ni anake ni tondu thigari ri nicio irahura andu nicio irahura atongoria koguo ri gutire mundu ungihoka thigari riku ici tondu barera umire irari ngari ya DCP irahurwo ni thigari umuthi uri ndereba wa kang'ata ri ahurwo ni thigari muthenya uria munene wa Mumbi arahurirwo mukawa-ini kana ahurirwo ni thigari koguo ri thigari cia Kenya gutire mundu uracihoka ningi ri nicio ihuraga andu ni nicio ciahurire witima nicio ironeka ikihura andu riu andu magakinya handu gugekwo githumo na ndona babu inu auga atiriri borithi aikodi guturiria ri tukwiyuriria hari akinyite ri andu marauga atiriri ndungiuka uhure maitu ngionaga na ndina hinya ona na tondu thigari ni iregete kuruta wira wacio ri iranyitanira na mikora kuhoma raia ri igakinya handu raia kauga atiriri constitution ya Kenya na penal code ri the right to self defense it is there in the constitution. Kuredo makoretwo no makiuga atiriri muheshimiwa ati mutongoria wa gikiro oro giothe kwira andu megitire ni gucogera andu tondu andu makioya matharaita ri kwaya kugia bara thiini wa bururi wa Kenya marahurwo ri ungimera ati ungiona ni marakihurwo ri thigari iracerana na maramahura ri mundu no akiuragwo akirite tondu agirirwo ni gweterera watho mugitire ndakwira thiini wa matho ma Kenya ri self defense ni itikiritio ono ungiritwo na murder one of the defenses in murder is self defense umuthi ungitwanya nyumba ino yakwa ucoki utuko ugo yai joe baga ngurenge mutwe gutiri kundi gitwaro ungure guku gwakwa utuko kurenge kwende thigari ciokete kunyita guku ngimera ndamuhendeka igiri muthio haraka ihingo-ini magumira magithi gweterera haya ngimera muthio murega ngurani ya nyumba na gicigo kia ubunge na riri muheshimiwa no nyumba ni akuga atiriri ndugiuga ni kia mundu mundu ndugiuga ati andu angi matingioka maingire gicigo kina kia ubunge no ndirakuria ati uyu ni muthenya wa githurano mundu wa mathira ni kiareka karau no ndagiritio ni wa no ndumugiritie no ndiroria atiriri problem ni guthii kurehe ngahia koge ukite gucero cere kwa nyina wa ng'ania kana itho wa ng'ania no ti uke kuurumirire wa Mumbi muke kurehe guthararia githurano ati wiciria andu magwikira uguo meterere ona kuu ni gugikira andu kararitho nie ni nguretwo ngithaithanake muno a nyumba ino itu matikaingire mutego-ini ucio to niguo rutwendaga ithuĩ tuhurane turiane ta magui no riu ni kuragikinya handu gakiuria atiriri mundu arigiuka gwaku nyumba akuhurire kuo no kiri mundu rume akukuhure mundu arigiuka gituo agiria andu akarau mathure mujumbe wao na kwao no mathurite wao andu acia akarau matire moka guku mathira kugiria githurano gikwo uguo ndirabuga atiriri ni ndirenda ndathikiriria na kiuria manjira na manjira umere guku karau ri guku turi andu athayu na ithuĩ nithio twina githurano na tutirarwa andu a UDA na andu a DCP they are brothers and sisters mareke to sort out maundu maitu irebe-ini maikare kwao matigoke guthukia ki githurano manjira atiriri na mwandu aria makomborithagia andu ngari ri igatwara mikora kuhura andu ri mutigeke uguo tondu ngari yo yaku ri no yone thina na ni ngari ya roni na njire andu aya acako atiriri ni njui kaingi ni muhenagio mugakua mikora mukero mwathi mathiko ka mukero mwathi uhiki gutire mathiko mari karau na gutire uhiki wi karau ni githurano gikuo waigua kirwo kombore ngari yaku ithe Nyandarua ndugakomborithie tondu riri ugikore nikuo marakare ri na ngari yo ne yaku ri mukwirana tena andu akuu mheshimiwa no uga IBC ndiagire gukorwo gitiria githurano giki no ndika ni wetire ya mbere IBC iratiria githurano no wetirie kwina thina hindi ya covid ona 2022 na ni ehetwo ni watho gukorwo agitiria angikorwo hena itumi njiganu yangikorwo IBC ni thurimite gicigo giki kia Olkalau makona ngaheha iria iri kuo ri cia kurehe ugwati kuri aiki akura na nginya raia ngaheha icio mena itua ria muthia ri kai mutangire kai IBC matua mayo ngaheha iri kuo nene gukiriria ciari maraba na matiatiririe Kaspur Kabodo kuragirwo andu ana matiatiririe Karau gutire thina wikuo ngahere kwira reho ni thirikari ni mere thirikari itige kurehe ngaheha ireke andu Akarau maikie kura Ruto ni etikire atiriri andu Akarau mena right ya guthura mujumbe wao
andu acio to ni amahete mbeca biuri na akamakira maundu maingi ndeterere one kana mbeca icio ni ikuruta wira bata wa kuga githurano kirugamio ati aheo mundu acarie mbeca ingi areheri he batoriku bata wa gukora andu marenda guthura mumbunge wa ati umaringiririe kiahinya ri he batoriku wa gutuma thigari kuhura andu ati nigetha mundu waku athurwo hatiri bata ni eterere tu uko ni mundu democratic aiko ni areciria ni arutite wira uguo arauga ni arutite wira ri ni hanite mbeca cia kuigana ri ndeterere githurano giikio urakora andu akaraura ni andu mena thayo andu matarenda ngui andu ega andu makuheire kura uguo buri na gutiri kindu wa mahete aratinda agitucambia akiuga ati agikuyu ati matiri murugamo ni maraya ma mbeca riu ri ndeterere akioneka ni mbeca cia tumira mamuthura tondu gutiri mbeca mahete 2022 makimuthura ri araruma andu akiuga na guo arauga riu ri ndirakwira atiriri ajumbe ake kuria Rift Valley mararuma ajumbe aitu agikuyu-ini gutiri ruciugo matarameta nio maramwira uria rutu arauga ati inyue mutiri murugamo inyue twamuheire mbeca murute deputy president gutiri inyue no mbeca mwendaga ona aci andu akarau tukumahe mundu 5,000 mathure mundu wa UDA abunge aitu aya agikuyu-ini ri maraconoka muno kuri abunge ni uria maraugiririo mwarimu hituku ri wa gatandatu mwahoa kana gikundi kia Linda Mwananchi ni mathite kuri mwana wa Thika na niguririkana governor wa county ya Murang'a Irungu Kang'ata akiaria ni ugiri atiriri ati ni arera atongoria Linda Mwananchi methe wa Munyoro methe mutongoria wa kiama kia DCP nigetha manyitane ukiheana mukana iguru rigie ngahi hairia iratanyetwo kumira kuria ri ni uraheire Kang'ata mukana na uramwira ndoi cia karau koguo ndagathie kuo kuri andu maraiguire tari kuigua iguire uru ni Kang'ata ukorwo akinyitana na Linda Mwananchi handu ha kuingira kiama-ini kia DCP ungiuga ata iguru ria ndeto yo ndakwira atiri mucoki ni ndi muthuri anake acia Linda Mwananchi ni aratakwa na Kang'ata uguo amenye ni uhoro wa ma gicigo giki kia Mount Kenya ri haria riu tukinyite no ria andu aitu mahiana ri mundu urenda ndukurugu ni ari wanjaririe no guo niguo kuhiana no guo tikuga atiriri no ndeke moke mathukie githurano ngionaga tondu nie ni njure kubangitwo na ti ati ndamukanirie itamutumanire ni ndambete kumutumanira ngituma nyutu senator ngimwira ira governor atiriri kuru atige tondu nie mwene ndirahota guthie kuo na nie ni party leader na mundu wake ama giakwa tutirabatara uteithio wake kana wa Linda Mwananchi kahinda gaka metho na timu yake ni marutite wira mwega na tondu kwina maundu twarabanga maundu matari mega ri matigoke kundu ku kahinda gaka ni moke githurano giathira moke macokia ngatho kana meke campaign ndarikia kumutumanira akiuga ni aigua ngicoka ngirwo ndari araigua ngihurira nyutu thimu ngimwirera Kang'ata atiriri kundu guku uria kuhiana ri ruto ni arenda gututhigira na ndikwenda Linda Mwananchi uke ku kugie ngahia tondu mendaga cibuno kiahuru nigetha gutuike gikuyu ni kiahura mbaruhia tondu mbaruhia ria ndirari ku ni turaiguithania muno turetana kazi nigetha twajie kugia na differences na mbaruhia arari maundu maingi muno moru marabangitwo no riu Kang'ata twageria kumwira ndaraiguaga ndaraigua nikio ndamuheire mukana nigetha aigue tondu nie ni njure kubangitwo na nie ndikirio muthuri na ndi mundu uraikia maitho kabere ngona maundu maingi muno ningi ni njui maundu maingi muno maria ruto abangaga na thirikari yake koguo ri Kang'ata ni murata wakwa na ni mutongoria mwega no ndingiona mundu ni araigirwo gwati-ini no nginya njuge muthenya uria ungiri riria kurari maandamano ma June 25 ndiria ria ritu matigathie maandamano cio niguo mutongoria ria ndamenyire ni kubange ikuo ni kubange uria indo ikwanangu ngihariria andu a nyumba itu na andu a Kenya ngimera mutikaumire barabara ni mukuragwo indo ni ikwanangu na magithikiriria ucio niguo mutongoria angiona ugwati no nginya auge hena ugwati koguo ni ndiari ati angana Linda Mwananchi agena kino kuga ndauga bana uria guku kuhiana ri na nie mwene thiria ti kudaweka mucemanio nie mwene riu tiga riu eri ni gukwene governor wa Murang'a na ona ndakiria ingira DCP candidate no wakwa ni uria njagirwo ni gwikira campaign nie mwene ngona ndikaingire kuo tondu maundu maria rutu arabangati mega angikorwo nie ndi party leader wa DCP na nie ni njagirwo ni guthie kuo gwikira mundu wakwa campaign ri nie ni ndireherera nigetha tutikagira thina ri uyu nake urenda guka ataguthikiriria mundu ithi to nginya akirwa botige na ukiuga ni urabangirwo maundu kuria Olkalao kiuria ni wagire kubangirwo maundu ta macio kuria mbere north niki tondu ni wari kuona njira nene muno na hindi yo na wekagira campaign mutongoria utare wa kiama giaku ari wa kiama kia DP
nĩ maũndũ macio marĩkũ matabangirwo mbere no mabangĩtwo gũkũ nĩ kũmenya maramenya gĩthurano nĩ gĩthiru mekĩte poll candidate wa DCP na 91% wa UDA ena 7%, wana ya Jubilee ena 1%, 3% ni undecided na ndĩngĩcenjia thikũ icio itigarĩte no makĩoire gĩthurano kĩu makĩrehe mathandũkũ na hinya na mĩcinga magĩthiĩ makĩre mathandũkũ na mĩcinga moke marehe ta rĩu kwabangwo atĩrĩrĩ to no wega ngwĩre Ichung'wa nĩ acokanĩria mbunge 91 nginya Akarĩnjiri na arĩa angĩ othe 91 na Ruto aruta mbeca milioni 200 na ira Ichung'wa nĩaretete machifu ma assistant chief na nyumba 10 kurabangwo gũgathio nyumba kwa nyumba o mũndũ akaheo ciringi 5,000 athiĩ kura ngenda kwĩra andũ akarawa atĩrĩrĩ hau ũhoro ũcio nĩ mwandĩkĩte marũa kũrĩ IEBC igũrũ rĩo tondũ ũrauga tũratarĩria mahaki mahaki macio rĩ Ethekon nĩaraugire nĩ kũrahakanwo nĩ tũmwandĩkĩire marũa na tũgũthiĩ na mbere na harĩ marũa macio ihaki nĩ mamwe ma mateta marĩa mwĩ namo twĩ namo mahaki tũmwandĩkĩire marũa na no ngwandĩka mangĩ nginya rũciũ tũgũthiĩ na mbere na kũmwandĩkĩra rĩu rĩ njĩre andũ atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa campaign ĩno yanjĩrĩire mahetwo mbeca ciringi bilioni 1 na matiraigua makauga nĩ mbeca tũrarĩa tũgaikia kura gwĩka mau wenda kwĩra andũ akarawa atĩrĩrĩ mbeca rĩa iyo kwa mũkũnengerwo no wikie kura kũrĩa ngora yaku ĩrĩ na ndĩmere kura ya ihaki ya gĩthurano ndĩrĩ thirĩ na ndĩrĩ rĩthiti na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtwara gwa cibũ kana igoti-inĩ tondũ nĩ ihaki nĩ mbeca nume na ti mbeca njega nĩ marahenio makerwo atĩrĩrĩ ĩhĩ wa gũikia rĩ nĩ gũgakorwo na kamera kũrĩa kĩrathi-inĩ nĩ kona ndũnaikia ĩ gũtirĩ kamera ciĩkuo macio nĩ maheni ĩhĩ wathiĩ kũrĩa rĩ nĩ ũkahũra mbica ũrĩa waikia ĩ nĩgetha woka wongererwo mbeca gũtirĩ mbica ikahũrwo njĩre andũ akarawa atĩrĩrĩ 5,000 na nĩ nini ũmenyete na kĩ nĩ bilioni 1 tũkĩrĩ o gũkũ thirikari-inĩ tũtikĩrĩ na andũ aingĩ mũno mbeca ici ndũrĩ cia thirikari nginya kũrĩa irutagwo bengi no tũkĩũĩ gũtirĩ kĩndũ tũtoĩ mũndũ ũgĩtwo Mũchoki ndarĩ deputy president na thirikari ĩno ndĩmĩũĩ nginya gũkĩra Ruto tondũ akoragwo busy mũno na maũndũ ma biacara ndĩna information nyingĩ nginya kũmũkĩra njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ Agĩkũyũ a Narok gĩthurano kĩarĩ kuo kĩa DCP maheirwo mũndũ ciringi 10,000 makĩrĩa magĩthiĩ magĩikĩria mũndũ wa DCP gũtirĩ mũndũ ũrĩa wamarũmĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩa wamoria kĩũria mbeca cia ihaki rĩa gũthura mũndũ itirĩ rithiti itirĩ thirĩ nĩ kĩũrĩra nda tondũ no kũiywo ciĩtwo rĩ onawe kũiya Ruto mbeca rĩ hatirĩ mahĩtia meho tondũ mbeca ici nĩ kũiya iyĩte cia arwaru kũrĩa Kenyatta National Hospital cia SHA koguo njĩre andũ acio makaheo 5,000 atĩrĩrĩ we waheo 5,000 rĩ ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ no nginya wĩikie atĩ nĩ ũkũrũmĩrĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra ndũkahenio atĩ kwĩna kamera atĩ ĩgakuoya mbica ũgĩikia macio nĩ maheni ndũkahenio atĩ kwĩ mũndũ wakorwo akĩrora atĩ ũrĩa gathandũkũ kaigĩtwo rĩ atĩ tondũ Kamau wĩ hara kĩanda rĩ woneka ũgĩikia hara kĩanda nĩ ũkũmenyeka ndũnaikio no ũrũmĩrĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrũmĩrĩra mbeca icio ciothe nĩ cia wĩici nĩ mbeca cia ihaki gũtirĩ mũndũ ũngĩkorokera gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gwa cibũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtwara igoti-inĩ gĩthurano gĩathira rĩ ndeto icio ciothe nĩ ciathira koguo njĩre macibũ atĩrĩrĩ na nyumo akĩnengerwo mbeca rĩ mũgĩkinyĩria andũ mũtigagĩthiĩ nacio mbeca ici nĩ nyingĩ mwerwo mũkinyĩria andũ othe mũndũ 5,000 mũtikĩmatwarĩre nao makĩrĩe inene kesi andũ marauga atĩrĩrĩ ndamoria mbeca ici mũrarĩa cia kĩ nĩ twaikĩrie Ruto kura 2022 gũtikĩrĩ batũheire nĩ mũcara aratũhe wa 2022 no gĩkĩ tũtikũmũhe tondũ nĩ atũhenetie na rĩrĩa wauga atĩ mbeca ici nĩ cia wĩici wauga president acirutaga gwa SHA na kũrĩa kũngĩ rĩ o rĩngĩ nĩ gũkũria mheshimiwa mwagaga gũthiĩ igoti-inĩ nĩkĩ na ona gũtuĩka ũrauga borithi itingĩmũnyita rĩ kwĩna honge ciĩrũgamĩrĩire ta rĩu rũhonge rwa EACC gũthuthuria ungumania na wĩici gũkũ bũrũri-inĩ rũhonge rwa DCI ndĩnama rũngĩrutĩrwo watho hihi nĩ igoti tondũ rĩrĩa weta president mũici hatarĩ na ũira rĩ mũingĩ nĩ ũrigagwo ũrakiuga atĩa kwĩna wĩici kana nĩ mũici president wa Kenya rĩ makinya maragĩkinyũkio nĩgetha ũhoro ũcio ũthuthurio president wa Kenya rĩ katiba ya Kenya yugĩte ndũngĩmũtwara igoti-inĩ he is above the law dawa ya president no kũingatwo no impeach no ako impeach uno na bunge yao yake abunge aya ari nĩyĩte toguo no abunge aya ari nĩ ake mariaga mbeca nake rĩu mbeca icio iranengerwo Ichung'wa ari Ichung'wa no ake mu impeach nĩ andũ ake
andu aya othe makunyanĩire rũrĩrĩ matindaga na Ruto rĩ nĩ mbeca ciake moyaga iria iyaga nake akamanengera gutire muici na mucũthĩrĩria gutire kundu mangĩmũtwara president ndũngĩmũtwara igoti-inĩ, he is above the law, agatwarwo igoti-inĩ auma gĩtĩ-inĩ, as long as arĩ gĩtĩ-inĩ gutire kundu ũngĩmũtwara. Rĩu nĩruo twĩna ruo. No, ndarĩ above the law. Yeah, but he is above the law on criminal matters. He is above the law. You cannot sue a sitting president on any criminal matter when he is in office. No tikuga nweke maundu uria wothe ekwenda. No nweke uria no mutwarire igoti-inĩ auma obici. Koguo rĩ nĩkĩo tũrauga akĩrĩ igũrũ rĩa watho tondũ nĩ akĩehera gĩturwa-inĩ kĩu. Nĩguo tũrauga kahinda gaka rĩ nĩ wanjũria tũraga kũmũtwara igoti-inĩ nĩkĩ gũtirĩ kũndũ tũngĩmũtwara. Nĩ mũracokanĩria mahĩtia macio nĩgetha me tayari gũtirĩ mũndũ ũtamoĩ make mahĩtia nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu mothe me tayari. No rĩu ona kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩhorio no gũtarĩria rĩ niĩ ndĩramaka mũno. Niĩ ndirĩ na thĩna tondũ nĩ njũĩ andũ aitũ matingĩendia rũrĩrĩ, andũ a Karaũ nĩ itungati, no nĩ marathiĩ kũgĩra mbeca kwa Ruto. Morio mũragĩra mbeca nĩkĩ makauga ĩ no kũrĩa tũrarĩa ĩ no nĩ tũgatua matua marĩa magĩrĩire. Ndaire ndĩna thĩna mũnene mũno tondũ atongoria akwa nĩ mandokeire. Mwanake wakwa ũgĩtwo John Methũri andokeire tene mena mũtumia wake, ngoro yake inamĩte mũno. Ajĩra rĩu mũnene rĩ niĩ nguaga na nyũmba ĩno itũ na niĩ ngũhũrĩtwo nginya ngahũrwo mbara ya mwĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Ngoda, kũrĩa Gilgil, ngakua na nyũmba ĩno itũ. Niĩ ndahirwo mirioni 30 ngũingate obici ngĩrega. Andũ a Ruto manjĩtĩire mirioni 400 ndigane na rũrĩrĩ thiĩ mwena wa Ruto ngarega. Rĩu ndĩrakũria atĩrĩ mũnene, andũ aya aitũ tũtongoragia tũkuaga nĩo rĩ hihi tukuaga neo macoke matwendie tondu marĩ tukura makahanyuka twamoria rĩ makauga no kũrĩa mararĩa no magekora kwagĩrĩire. Kai mũnene ithuĩ tangĩgĩtũhe rũtho na ithuĩ tũgĩthiĩ tũkĩgĩre mbeca icio etagĩrwo nĩ Ruto no kahinda gakinya tũgatua matua mekĩtete. Mwanake ũcio auma ngoro yake nĩ kũinamĩte mũno. Au mũtumia yake anjũria atĩrĩ na niĩ ona ndiĩ ndakona ihinda iritũ ta ũmũthĩ nĩ harĩ mĩaka ĩrĩa njikarĩte koguo mũthenya ndĩ ndaritũhĩrwo nĩ cira nĩ ũmũthĩ. Mũtumia wa Methũa anjũria rĩu rĩ mũtongoria witũ rĩ mwanake wakwa nĩ ndakũnengerire na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa ũmwendete na ũrĩa ũmwakĩte. No rĩu tondũ ndĩrona ũrĩa ahitirwo arahĩtwo ta thia rĩ mwanake ũyũ ndamũria akauga arakua nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũu ndĩrona rũthiĩte kwa Ruto kũgĩra mbeca rĩ mũthuri ũyũ wakwa nĩ angĩkua na oragwo na ndĩna twana tũnini ndigwo ndĩ mũtumia wa ndigwa ndatigwo nake ndakua kĩ mũtumia ũcio akũrĩragĩra mokire kũngora rũcinĩ amakĩte mũno akanjĩra rĩu niĩ rĩ eta agũtwo nyina wa Njeri niĩ rĩu anjĩta ithe wa Gachagua niĩ rĩ niĩ ndoka mwanake ũyũ nĩ ndakũnengerire. Aragia tu ndeto cia rũrĩrĩ mũkĩaria nake mwaragia cia rũrĩrĩ rũrũ mũthuri wakwa akuagĩra rĩ ithe tirwo rũrũ ndĩrona rũthiĩte kũrĩa Akacia kũgĩra mbeca. Ndĩrona twambe tũikĩrie mheshimiwa no tũgĩikĩria rĩ ngwendaga gũkũria thirikari munini wa president we deputy president rĩ na arĩa hihi makoretwo magĩgũcerera gũkũ wa Mũnyoro rĩ kũrĩ ageni waheaga kanyamũ rĩrĩa magũcaragira we deputy president mokaga nĩkĩo ndahũri mbunge mahũraga tondũ ndĩrutaga mbeca Ruto amaheaga mbeca makauga niĩ ndĩ mũthuri niĩ tondũ gũtirĩ mbeca njiĩte ũngĩruta kwa mbeca cia kũhe andũ ũcoki mũcara wa mũndũ ciringi 800 ũngĩhe andũ 100 niĩ ndirĩ kĩndũ ndaheanaga tondũ niĩ ndirĩ mũici na gũtirĩ kĩndũ njiĩte gũkũ gwakwa andũ matindaga wona hema ici ĩno hema nĩ andũ 1000 ĩrĩa nĩ andũ 1000 haha hena andũ ĩno nĩ andũ 200 hau ya 500 gũkũ gũtũraga andũ mokaga na mbũri magoka na waru magoka na marigũ irio iria marĩaga nĩo mokaga nacio tondũ rĩu niĩ rĩ niĩ ndirĩ mũcara niĩ rĩ niĩ ndirĩ mũici gũtirĩ kĩndũ njiĩte ndiĩte mbeca cia SHA ndiĩte cia capitation niĩ gũtirĩ biacara ndarutire na thirikari ya Ruto niĩ rĩ ona nĩ iria nyendagia twenda nyina Gachagua rĩu rĩ wonaga haha ngĩhũrwo mbica ndĩhagĩrwo nĩ andũ mbũri ngareherwo ng'ombe ngareherwo marigũ ngareherwo mũcere andũ akĩrĩ nyaga rĩu gũkũ gwakwa gũtũraga ndĩa no niĩ timie nĩ andũ mokaga andũ aingĩ matũraga gũkũ no niĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ njiĩte rĩ ona Karaũ rĩ mwanake ũcio etagwo Kamau rĩ ndarĩ kĩndũ araheana ndarĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ aiyĩte rĩu aya ũyũ wa Ruto rĩ maiyĩte indo cia bũrũri nĩcio marahe andũ tũikĩrie gatho cia mwanya mheshimiwa nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkamba tũikĩrie gũkinya hau tũkinyĩte ririkana harĩ mohoro megũkorwo magĩgũkinyĩra wona ciahanda thaa 3 tũkũhutĩrie tu matemo kana mamwe marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩria marĩa megũkinyĩra wona ciahanda thaa 3 nĩ tũgũcoka tũcokererie tũthiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũra.
ndenda guthondeka mbica ya riri. The loss is not a destination. Okay. Niki savi? Monue, negera gatamba ya kau ke hau. We no woe. Niki ureka haha? Nguria riu wathie ku? Twamba guthie goa. Mikora ni kuo yatwara rani. Taboreke hanini. Urauga atirani ari goa. Kwehutira rent wegire na mucie waku ni kimwe kia iroto iria nene muno hari mundu o wothe na nikio Egoli Real Estate marakurehera Project Prime mwena wa Juja Farm handu hega ha guikara no wigwatire nyumba ya 2 bedroom ya 3.5 million kana 3 bedroom ya 4 million we utare na deposit ndukahure ngoro ni amu Egoli marakunyitirania financial ukaheo 100% financing ukarihaga kwambiriria 35,000 o mweri kwa ihinda ria miaka 10 nginya miaka 25. Project ino ni kuhiririe mathukuru mathibitari, shopping centers na kwena amenities ciothe iria cikwagiriire. Hurira Egoli Real Estate kuhitukira 0742819000. Egoli Real Estate, invest smart, build your future. Mani matupita igwa kirekaniro ati ona juice ni cia mweri umwe atiririga gatwiri ithie no kuvinja na kuira na mwana okweroba na gutunguba na pesa mubuko ukababa tukone urimi haya tulio Kenya nuona ici ninu mweri ina kilo 2 na irendio mothe tarara ona ng'ombe makamaga lita 35 gai ng'ombe mwe my dear husband ni turute maguru ngonia-ini avai no nginya tumarute ona mathumbi ona kuku inejui atina ni cia mweri umwe mere matucanure tucanure ivai ungienda gutoria urimi-ini waku na mbeca cingire muhuko huthira Joy Max Feeds hari nguku ng'ombe ngurwe na ingi nyingi. Joy Max Feeds kuma Kavagara. Joy Max Animal Feeds. Ta imagine wina mucie kundu kuhoreru na kundu uri ukagira ukahuia rira itheru kundu ti kungi ni Thika Groove Chania iria ni gated community ithondeketwo ni Finsco Africa na endeke igiretu kuma Blue Post farafara ya Thika guthie Gatanga. Guku ni kundu guthondeketwo kuri kwa miikarire ya kiriu. Thika Groove Chania marakwenderia broti cie thiini wa gated community farafara cia kabro na cia rami mae matagaga thitima na environment njega kundu ungitira kuigithia ona kana kundu ungiaka mucie na ningi kundu girerera ciana. Book site visit yaku umuthi ukinyanirie kioneki giaku kuria Thika Groove Chania hura 0709677377 kana ucerere finscoafrica.com. Thika Groove Chania by Finsco Africa, we inspire your dream to own. Mucamani uru ni uthire mutwetagia bia na utire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iranyivia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu Na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feeds. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ire na standard ya iguru. Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. na nginya ndore wa ofisi Ino nĩ ndu ino ina nginya taito cia andũ a diaspora. reke horere mũriũ wakwa Wakwaje cucu nĩ ũrangia ngĩhinga maitho guo ndigakuone haha. Haya ndũrĩ ũrathiĩ hingorie. Rudishia shosho pesa kama ndini nawe saizi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho,
hebu tununue shamba huko Tumaini Estate Nakuru. O ndagika 15 tukuma Nakuru CBD kurigania na Tumaini Hotel no ciringi 950 no reha kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Twaririe kugerera 0758707050 kana utume kiugo Tumaini kuri 21404. Tucerere Office Tower 1 3rd floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Juja, wewe ndo hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigitiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka mĩaka 8 riu ngoretwo ngitinangia gatinangia mathogora ma buroti guku Top Care, na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 Maria tukuharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Dereva wa Gavana Kang'ata Kũrathwo mũcemanio-inĩ wa ũteti Nyahururu. Nyanake kwenda gũtheraria igongona rĩa kanitha Kisumu kũrĩa atongoria a Linda Mwananchi maima. Sisi hatujui kwa sababu gani itakuwa kwa by election hii ndogo hivi watu askari wengi wanatumwa hapa na plain crew. Kama mtu ni askari avae uniform ndio nijue yeye ni askari. Tutahakikisha Olkalau by elections tarehe 16 itaenda vizuri, na tutahakikisha Kenya mwaka kesho itakuwa na uchaguzi wa amani na utulivu. Murkomen kwiranira ugitiri Olkalau rĩrĩ kambĩini cingĩrĩte ikereka rĩa mũthia. Kukosa vision ndio inatukwamisha. So we must be very careful. Msichukue kuchagua viongozi ni mzaha, kwa sababu yule mnamchagua ndio ataamua kama tutasonga mbele, tutamark time ama tutarudi nyuma. President kuha aikari aikaba Kindiki akiuha Ameru. Ugothie handu na ukaiya ng'ombe ndo karekia india. Ni no jirwo ni ng'ombe no ndingiya ng'ombe. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ tũrĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua mwena wa Munyoro gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Na Mheshimiwa
Buraga tuthi hari uhoro wigie utongoria wa mung'ethaniro no mbere ya tukinyete hau ri ndaturikirerie na uteti urathi na mbere guku gicigo kia ubunge kia Ol Kalou niki kiratuma gicigo giki kioneke gikiendwo uguo kana urito wakio ni uriku tondu ciama iria ciothe ire na ahuraniri thiini wa gicigo kiu kia ubunge na nginya mwena wa thirikari ni kuroneka o mundu arageria kuhuria uhotani fata wa gicigo giki kia ubunge no uhotani uyu ri ni uriku mukwiraga atiriri methwara njuria atiriri seneta na mutimia wake andu aya tukuaga na ruriri ruru ri tukahurwo nginya mbara ya mwiri na tukagea na mathina maingi muno ri andu aya hihi twakorwo tukuaga nao no matiri na bata na maundu maria turugamaga namo ndamwira ni andu aya uria ndimoiri ni magwikora kwagiriire tondu ni ihinda riega ria gwikora kwagiriire giti giki ni very important ithuĩ andu a Kirima tondu uhoro wa mani ati Kirima giki ni kiarikania na William Ruto na gutire kwagĩa na kanya ga kuonania ati ni marikanirie na William Ruto koguo nani ni njetereire kuona atiriri nie mwene ni njetereire kuona atiriri na andu aingi nuguo ni metereire kuona andu aya itu maugaga ni marikirie na Ruto na UDA ni uhoro wa ma tukwenda tukamenya muthenya wa kana namba 2 mundu gwitwo Ruto twamuthurire agitugaruka agitunyarira agithukia economy agithukia githomo kanya ni konekete ga kuga atiriri tutikenete niwe na njira imwe ya kuga tutikenete niwe ri ni twareka mundu wako namba 3 ni turenda kumenya atiriri uguo Ruto arauga ri agatucambia kwi nduriri iria ingi ati tutire murugamo ri ati twenda go mbeca ri ati mundu na angiona mbeca mugikuyu ni wendie nyina ri ni turenda kumenya piu ka niguo ari ugo guo president andu ake ni makuruma andu akwa muno kuria bunge makumaruma muno makimeraga inywe muri andu akigu muno andu amwe mbeca ta andu aria angita ichungwa no matongire na akiunjuri muratinda mukirumirira ati uhoro wa ruriri rwa thaa cigana na andu acio tukumahe mbeca maingirie mundu wa UDA uguo niguo marauga kuria bunge niguo andu akora ni amakutuma na amethu makoria ati ui munene andu aya matukuaga na uguo piu tukarega mbeca tukahurwo nginya ya mwiri hihi tuko tukuaga nao macoke maheo mbeca matugaruruke kaundu kau andu aingi ni marenda kuona andu marahurira thimu kuma Lamu kuma Lodiani kuma Loitoktok Kiambu Murang'a Kirinyaga Nyeri Embu Meru marauga andu a Karau mamateithie gucokia gitio kia nyumba itu tondu andu aya ni matunyararire muno ni matwagire gitio ni matuherithirie muno na kanya ni koneka ka andu a Karau koguo niyo mararugamirira nyumba itu yothe gutucokeria gitio na tuonanie view ati Ruto tukimuthura ri tire mbeca tuhete no guo arauga ati angihe andu aitu mbeca gutiru ndo matangika ri ndeto icio ni turenda kuona no ni ndarora uria poll ihiana tondu tureka scientific poll andu aitu marugamite kidete riu kira gitigarite ni 5,000 iroka muthenya wa mwisho mahituka kigerio kiu ri nyumba ino itu ni yarugama na ni ona ni tari gari wa Gachagua ri andu aitu mangihituka kigerio giki kia gatatu gia kuheo 5,000 ri moe na mage guikiria mundu wa UDA ri nie mwene ni manjikira hinya ni manyongerera majira ni matu mamenye view ati ruriri ruru guaga na ruo hena gitumi na ni andu ega ni andu ehokeku na ni njagirwo ni guthie na mbere na kumaruirira ni ndirutire nginya moyo wakwa ngahurwo nginya bara ya mwiri ngatunywo indo ciakwa ngagithio thayo ngitunywo gitendecariirie ni undu wa kurugama na nyumba ino itu andu a Karau handu ha ruriri ruothe ri no tukwenda na ithuĩ matunyitie mburiki cia ngoro matucokie na mucii nie na general iria ingi ciothe turutagira ruriri wira ri tuone mani twikaga uria kwagirire tondu tuma na atongoria kwothe na ngona ta marakua ngoro ino marakua ngoro tondu mwana ciakwa ni ciregete kunjukia na nona nyina Gachagua andeithirie ria ndahurirwo muno ngiuma America makinjuria ndadi ndutigane na uhoro uyu andu aya uruagirira ri kai utangiciria uhoro waku tuona Kimathi ri akuire ciana ciake ituraga na thina aruagirira ruriri na gutire kindu wonire na ciana ciakwa ikindindika muno nyina Gachagua akimera bana reke thoguo arwirire ruriri to niendete ruriri gutikanino riu mwana ciakwa irarehera njira atiri ndadi watwiri uruagirira ruriri ni twetereire tuone Karau ma kana andu aya uruagirira
uguo twiraga ati niguo mahiana kana biũ nĩ makũiguaga kana we bara ĩrĩa ũhurĩtwo nginya ya mwĩrĩ na gũthũkĩria indo ciaku na maũndũ maku rĩ kana nĩ worth it kana nĩ andũ tu ũkoragwo tũgĩtetera ũguo na matikoragwo na bata nawe na rũrĩrĩ ruugaga matikoragwo na bata naguo ũguo noguo Methu anjĩrire in fact Methu twaria nake tondũ ngoro yake yuma nyina mũno rĩ mwanake ũcio tondũ atete kilo icio kuma njia campaign yo kilo 5 na mutimia uma hau akiuga niĩ mũnene ekereria mwanake wakwa ndingĩenda gũtuĩka mutimia wa ndigwa ndingĩenda twana twakwa niĩ ndĩrage ndĩ nyiki bana ĩno reke atigane nayo tondũ rĩu rĩa kĩhĩtirwo mũno nĩ birithi nĩ ahĩtirwo nĩ goons nĩ ahĩtirwo nĩ ateti ndũkĩrekererie mwanake ũyũ ĩ ndiamwĩra hĩhĩ nyina Njeri mwanake ũyũ nĩ wakwa na nĩ mwega na nĩ ndĩramwĩhoka nĩ atwarithĩtie campaign ĩno wega na nĩ nyonaga no ndĩmũnengere rũrĩrĩ rũrũ reke arũĩrere rũrĩrĩ rũrũ rĩu twagĩcira na nyina Njeri na Methu auga atĩrĩrĩ twarie wa gatano kũngĩgĩtuĩka biũ rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwarũgama na ithuĩ biũ rĩ njĩre Methu tũthiĩ na mbere kũngĩgĩtuĩka biũ rũrĩrĩ rũrũ tũrũgamagĩrĩra gwagĩtuĩka atĩ biũ mangĩkĩona mbeca ona matikĩrĩ na bata na rũrĩrĩ rĩ tũngĩgĩka atĩa no uga atĩrĩrĩ ũgĩtarĩria hau nĩ wagweta atĩ kũrĩ andũ makũhũrĩire thimũ kuma icigo itiganĩte magĩkwĩra mena mwĩhoko andũ akaraone magatua matua marĩa magakora makĩmateithia no ningĩ mheshimiwa harĩa kabere ningĩ nĩ ũkugĩte mũndũ ũtarĩ wa Karaũ ndagathiĩ kuo ndũĩ rĩu kwendera mũndũ wega ti kuga ũthiĩ kuo maragĩthiĩ gwĩkatĩra matirĩ na kura ngũrani aya marathiĩ kuo mena interest arĩa marakũhũrĩra thimũ mena interest na Karaũ oro ĩno nĩ rũrĩrĩ rũu nĩ rũrĩrĩ rũraria rũrĩrĩ ona mwanake ũcio wĩtagwo Kamau tondũ ndarĩ mbeca cia poster cia ngari ahetwo nĩ andũ a rũrĩrĩ na akahũthĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩ andũ kwenda rũrĩrĩ na kuona nĩ rũhinyĩrĩirio na nĩ rũkũnidi gwĩcarĩria gĩtĩo na niĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ wega tũrĩkie ngwenda kwĩra andũ makaumĩra na gũtirĩ thĩna na matikenderio guoya nĩ mũndũ Kenya nĩ bũrũri witũ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũtha gũthura mũndũ ũrĩa arenda rĩai mbeca ũkire ũthiĩ ũikie kura ngwenda kwĩra andũ magokĩra kwahuo biringi thaa 11 makorwo-inĩ turenda gwikinya thaa 5 tukorwo turĩkĩtie gĩthurano na magacarithie thayũ na maige thayũ na imwana citũ nĩ njega nĩ cigũkorwo na atimia na anake na gũtirĩ problem nĩ ngwenda kũria andũ arĩa mena mbaa nĩ ndamathaitha mũno andũ a Karaũ mũthenya wa gatatũ mũkahinga mbaa tene thaa 1 ya hwaĩ-inĩ anake mainũke arĩa manyuĩte njohi makorwo marĩ ũkũ na ndamathaitha mũthenya wa kana wa gĩthurano matikanahingũre mbaa nĩgetha andũ aitũ makorwo marĩ soba mathiĩ maikie kura ona nĩ kaba baita arĩa mangĩgagĩthondeka mwena ũcio manjĩrie tũkĩgayane nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ he mũtego wĩho kwĩ delegation ĩrabangwo nĩ Faith wa Gĩtaũ gũthiĩ State House mũthenya wa gatatũ ya andũ 15,000 na njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ mũtigathiĩ tondũ mũngĩthiĩ kũu mũtige ibandĩ ngĩti-inĩ rĩ mwage gũcokerio mũtigathurana mũngĩthiĩ kũu mũhingĩrĩrio na nũĩ nĩ kũndũ kũnene mwĩrwo mũtikũinũka rĩ mũtigathurana mũngĩthiĩ kũu mũhingĩrĩrio bara ciothe ihingo mũrekererio kĩroko rĩ mũgakora mũcereirwo ningĩ mũririkane atĩrĩrĩ andũ aitũ kũrĩa Uganda mũndũ wĩtagwo Amin akuire andũ na marori akĩmera athiĩ kũmacarĩria wĩra agĩthiĩ akĩmaitĩrĩra iria-inĩ rĩa rĩu Victoria ngwenda kwĩra andũ aitũ matigathiĩ haya kwĩ nyamũ ĩngĩ ĩrabangwo kesha nĩ mũndũ wĩtagwo Paul Waiganjo mũthenya wa gatatũ ati andũ marare hamwe makĩhoya macio nĩ maheni ĩyo nĩ njĩra ndikiuma no kesha ĩkagwo wa gatano kesha nĩ ũrabangwo wa gatatũ rĩ nĩ ya gwĩkĩra andũ hamwe nĩgetha marare magĩconfusewo atĩ marũgamĩrĩrwo magũthiĩ gũikia kura Paul Waiganjo kanitha ũmwe kana nĩ no arabanga gwake ũndũ gwĩtagwo kanjuĩrĩ atĩ andũ mekĩrwo hema-inĩ atĩ marare kesha marare hamwe njĩre andũ aitũ mũtigetĩkĩre tondũ one mwahota gũka hau mũtunywo ibandĩ nĩ thigari mwage gũikia kura namba 2 mwahota gũka hau mũheo kĩndũ mũrĩe ndaithũke mũthũkĩrwo nĩ nda mwage gũthiĩ gũikia kura mwahota gũka hau mũheo kĩndũ mũnyue mũcũnge mwage gũthiĩ gũikia kura kesha Waiganjo banga mũthenya wa gatano ya kesha ibangagwo ĩno ya gatatũ ndĩra andũ a Karaũ matigetĩkĩre ona hanini arĩa atimia na athuri arĩa maheagwo mbeca cia andũ akũrũ ciringi 2,000 matũmĩirwo macibũ makama t-shirt magũikĩria mũndũ wa UDA mbeca icio matigũcoka kũheo na mheshimiwa ndĩra tũthiĩ hau hangĩ nĩ ũndũ wa mathaa macio nĩ maheni mũtigetĩkĩre twarĩ kũu Rũriĩ na andũ acio mbeca ciao itiarũgamirio koguo ndĩmere atĩrĩrĩ cibũ ndagakũhenie atĩ no wage kũheo mbeca cia cash transfer mbeca icio nĩ ciaku ihĩtũkĩtio nĩ mbunge nĩ cia thirikari na ndũngĩaga kũheo mbeca ciaku nĩ ũndũ wake wakwa gũikĩria UDA kura koguo ngĩrĩkia njĩre andũ a Karaũ atĩrĩrĩ maige thayũ
na maikie kura na mokere tene na matikamake kura andu aitu ni makurangira gutiri kura yawe kurira njire andu aria maiko makibangwo kurehe ngahia kuma nja mundu aikare kwao na gukikara ukurehe ngahia njire andu amatatu aria magikomborwo kurehe mikora kuthukia githurano matige gukomborithia ngari ciao ndendera andu akara wega na niĩ nĩ njũĩ nĩ magwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ njũĩ andũ a Karaũ nĩ itungatĩre ciana cia mau nĩ njũĩ matingĩendia rũrĩrĩ nĩ njũĩ matingĩendia kura nda ciao tondũ andũ a Karaũ no ngĩmahe mboco na mũcere mũcoki nĩ kũmaruma tondũ nĩo marĩmaga irio cia Kenya. Haya reke tweterere matua itua rĩa mũthia mũthenya wa aramithi. Mheshimiwa tũke harĩ ngwatanĩro ya ciama cia mũng'ethanĩro kana United Opposition kũrĩa andũ makoretwo magĩkĩrĩra ũrũmwe wa inyuĩ atongoria a mũng'ethanĩro nganja na nganja ici ikoretwo igĩkĩrĩrwo kuma na mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kũrĩa Karaũ ciama itiganĩte cia mũng'ethanĩro o kĩama gĩkarũgamia mũndũ wao Jubilee ĩkarũgamia mũndũ PNU ĩkarũgamia mũndũ DCP ĩkarũgamia mũndũ ũrũmwe wanyu ũroneka na kũrĩ makoretwo makiuga ũroneka ta ũroneka mũingĩ-inĩ no nĩ ta gũkoretwo na ngarari gatagatĩ kanyu kũrĩ na ngarari oro cio gũtirĩ ngarari ciĩkuo na gũtirĩ na ihenya Mwai wa Kibaki mũgathe amũrirwo gũtuĩka mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa upinzani wiki mweri 14 mweri wa 10 gĩthurano kĩrĩ kĩa mweri 27 December 2002 harĩ mĩeri ĩrĩ na thikũ 13 tutikitie mwaka hatirĩ haraka na ningĩ no nginya tu mundu ambe acokanĩrĩrie kura ciake ta rĩu niĩ ndĩ gũkũ thikũ 45 ndĩracokanĩrĩria kura ciakwa ciothe cia Kĩrĩma cia Nyairobi na cia Maathai-inĩ njokanĩrĩrie ciothe njuge ndĩnacio nĩ njega tũkera mũndũ wĩtagwo Matiang'i thiĩ ũcokanĩrĩrie kura ciaku ciothe gĩthiĩ na kũrĩa kũngĩkũhota nĩ ciega Sifuna nĩ ndona mũthĩ akĩaria wega tondũ ũguo nĩguo siasa ya Kenya ĩthiaga auga nĩ agũcokanĩrĩria kura cia Western na rĩu nĩ ndona ndamwarĩrie mũno nĩ mwanake mwega ndamwĩre ko ũguo amũthĩ ũcokanĩrĩrie kura kũrĩa mũciĩ tondũ ũguo nĩguo siasa ya Kenya ĩthiaga mũndũ ndagakwĩre atĩ ũtinde gũkũ ũkĩũrũra Kenya ng'ima amũcokanĩrĩrie charity begins at home mũndũ wĩtagwo Kalonzo nĩ acokanĩrĩrie ciake rĩngĩ nĩ aracokanĩrĩria twacokanĩrĩria kura ici ciothe rĩ tũke tũikare tũtũrie atĩrĩrĩ kura ici ciothe twacokanĩrĩria cia kũingata Ruto rĩ tuone ya gũkĩinũka rĩ andũ aitũ magũtongorio no rĩu tũkenje kwaria tũkĩiguithanie niĩ ndikĩrĩ ho Kalonzo ndakĩrĩ ho Matiang'i ndakĩrĩ ho Wamalwa ndakĩrĩ ho Natembeya ndarĩ ho Sifuna ndarĩ ho Martha Wangari witũ ndakĩrĩ ho tũthiĩ gũkĩiguithania andũ nĩ matige gũtũhanyũkia Kang'ata nake Kang'ata ndigwĩte kana enda gĩtĩ gĩa president mwaho-inĩ oro ũcio wa no ndiĩ ndaigua kana enda gĩtĩ gĩa president agĩkiuga nĩ arĩ no nake ndagũgĩũka kũgĩa na andũ arĩkũ gũkĩarĩrĩrio auge kĩama gĩake nĩ kĩrĩkũ ndimũiguĩte niĩ mũndũ ũrĩa njiguĩte nĩ Sifuna nĩ njiguĩte mũndũ gwĩtwo Natembeya nĩ njiguĩte Injinia Wamalwa nĩ njiguĩte JB Muturi nĩ njiguĩte Martha Karũa nĩ njiguĩte mũndũ gwĩtwo Matiang'i nĩ njiguĩte Kalonzo nĩ njiguĩte Rigathi wa Gachagua onake gũkũ Kang'ata nĩ arenda ndoke agĩcokanĩrĩria andũ ake oke twarie ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ thĩna ũhoro wa Karaũ rĩ gũtirĩ problem tondũ icio nĩ ciana cia nyina ũmwe irarũa na kura ciakwa cia DCP na cia Jubilee na cia itingĩtũma UDA cinde nĩ twekire assessment acha tire bara ĩrĩ kũrĩa Karaũ na ona ũngĩũria rĩ nĩ gatagatĩ ga DCP na UDA icio nĩcio rĩu mbarathi iria irahanyũkania rĩu hatirĩ thĩna aya angĩ nĩ kũrega maregire kwaga kũrehe ahũranĩri kuo nĩgetha makĩnyite mbaru mũtongoria ũyũ wa DCP ni ũhoro ũcio ndiatindanĩire ũrĩa ũrarĩ na ũhotekeku mũnene wa kũhotana ndiatindanĩire no ũhoro ũcio mũno tondũ ndionire wĩna bata tondũ niĩ njũĩ DCP nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrarĩa Karaũ na Nyandarua na gũkũ Kĩrĩma ũguo nĩguo njũĩ no korwo ndikĩrĩ right nĩtũkamenya mũthenya wa kana kĩama kĩrĩa kĩrarĩa nĩ kĩrĩkũ koguo rĩ na gũkũ Kĩrĩma gũkoragwo kĩama kĩrĩa kĩrarĩa one at a time kĩama kĩrĩa rĩu kĩrarĩa right now rĩ ni ũrĩa njũĩ rĩ nĩ gĩkĩ kĩa DCP na nĩkĩo ũrona gĩkĩhũrwo nĩ UDA matirahũra ciama icio ingĩ marahũra DCP tondũ nĩyo ĩna hinya ngwĩciria mũthenya wa kana rĩ ndũrĩ haraihu tũtigũkĩmenya mũtongoria wa kĩama kĩa DP Mheshimiwa Justin Muturi we nĩ araugire ona angĩkorwo hatirĩ itua rĩtuĩtwo rĩ candidate ũrĩa we angĩũrio araugire mawoni make angĩũrio rĩ angiuga nĩ Kalonzo Musyoka nĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ mawoni make macoki gũtirĩ mũndũ tarĩ mawoni make ona mũndũ wĩtagwo Peter Munyari nĩ erĩgĩte kuga nake orio arona Matiang'i nĩwe wĩkĩte nĩwe wagĩrĩire niĩ ndĩrona nĩ njagĩrĩire koguo ndingiuga he mũndũ ũngĩ wagĩrĩire ona Martha arauga nĩwe wagĩrĩire rĩu Muturi tondũ we
arauga okorwo tuwe nĩ ng'ania no niĩ ndirĩ ndĩrakinya hau tondũ niĩ no ndĩrakĩaria na andũ tondũ niĩ ndirĩ na mũrũgamo wakwa niĩ tarĩ Rigathi wa Gachagua andũ aya niĩ ndongoragia aya kĩrĩma-rĩ nĩ ndĩmoĩ mũno na nginya Uhuru wa Kenyatta my friend nĩ amemanyete andũ aya no nginya mathikĩrĩrie ũrĩa marenda mũndũ wa kĩrĩma nderagwo nĩ mũtongoria kũrĩa agũthiĩ mũndũ wa kĩrĩma no uga kũrĩa arenda gũthiĩ mũtongoria akamũtwara kũu arenda gũthiĩ mĩario ĩno yothe ũrona ndĩnayo gũkũ rĩ nĩ ũhoro ũcio ndĩrarĩrĩria nao tũgakĩaria kũhiana atĩa nĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ angĩkorwo ti niĩ rĩ mũrona atĩa to marakĩnjĩra ngakĩandĩka magoka andũ a kũndũ kũngĩ ndĩrenda makanjĩra we nĩwe tũrenda no tondũ no gũthiĩ gũtuĩke tini nĩ mũndũ ũngĩ rĩ arĩa acio twĩ nao rĩ nĩ ũrĩkũ mũrona hihi mwega makanjĩra nĩ makwĩrĩte atĩa rĩu bado tondũ ndĩragĩthikĩrĩria tondũ ndĩrakĩoya maoni ndarĩkia kuoya maoni ma andũ aya othe rĩ njoke thiĩ Icaweri ngore Uhuru wa Kenyatta njoe maoni make tondũ nake nĩ mũtongoria no mũthuri tũrahe gĩtĩo na tũkaheana itĩo mũno tondũ nake wanaguona na rũmenya no ndikwamba kũmũkora itambĩte kuoya maoni mothe nake ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ mũthene mũthuri nĩ ndoka andũ manjĩrĩte no werĩ harĩ ũmanjĩrĩte rĩ na ũrĩa wĩ ngoro-inĩ waku ũrona atĩa nĩgetha ithuothe rĩ mũcoki rita rĩrĩ rĩ tũthiĩ twĩ hamwe last election ndatongoretie andũ 3.7 million magĩthiĩ kwa Ruto Uhuru agĩtongoria andũ 1.3 magĩthiĩ kwa Raila icio nĩ milioni 5 andũ 1.6 rĩ makĩrega Ruto na makĩrega Raila na they were right acio nĩo mamenya ũrĩa mareka aya angĩ tũtũrĩte ithuothe Uhuru nĩ ũrĩte na niĩ ndorĩte acio 1.6 maugire Ruto ti mwega na Raila ti mwega rĩ acio nĩo marĩ raini niĩ nĩ ndorĩte raini ona Uhuru nĩ ũrĩte raini ũngĩnjũria rĩu rĩ arĩa marĩ akwa twarĩ kwa Ruto rĩ tũraria ũndũ ũmwe arĩa marĩ a Uhuru kwa Raila rĩ tũraria ũndũ ũmwe aya 1.6 maugire matirenda rĩ tũraria ũndũ ũmwe right now tũtarĩ ona tũrongerera kura iria iroka rĩ andũ almost 7 million tũraria rugeno mwe no niĩ ndingĩtĩkĩra gũthiĩ gũtamũka kanua wakwa njuge atĩ andũ itũ ndĩramaroria gũkũ ndĩramaroria kuo ndĩũ itamorĩtie no nginya ndĩmorie na nĩguo wĩra ũrĩa ũrarutwo gũkũ na ndĩ gũkũ rĩu ngwĩciria ndĩ thikũ ya 20 na kĩndũ na ndĩraikara haha gũthikĩrĩria niĩ ti kwaria na gũthikĩrĩria ngathikĩrĩria mabishopu nĩ mokĩte makanjĩra andũ a biacara nĩ mokĩte retired civil servants nĩ mokĩte abunge nĩ mokĩte ma MCA nĩ mokĩte arĩa marenda iturwa nĩ mokĩte Gen Z nĩ mokĩte atimia nĩ mokĩte na andũ no marathiĩ na mbere na gũka na nginya ũkabi ũrarĩ gũkũ wa Naroko ũkabi wa Thamburu nĩ ũroka ũkabi wa Kajiado nĩ ũroka gũtirĩ andũ matagũka gũkũ nĩgetha ona niĩ ngĩthiĩ metha-inĩ rĩ ngĩkorwo na mandate kũrĩ andũ arĩa manjĩrĩte ũrĩa marona kwagĩrĩire mbere ya tũhete mohoro mweke nĩgetha tũcokererie itĩna rĩa mũthia rĩa kũrĩkĩrĩria rĩ tũtue nĩ mwahotana mũngĩhotana mũngĩgayana atĩa iturwa itiganĩte thirikari-inĩ inyuothe hatekũgĩa na ngarari nĩ mũgakorwo na ngirimiti mbere ya gĩthurano hihi nĩgetha ngirimiti no nginya niĩ irima rĩrĩa ndĩ na nyũmba itũ twathire ũhiki na ngari ene twakinya rũĩ tũkĩrwo tumbe rĩu hau nĩ twambĩte tũkarũga twĩna ngari itũ ĩtagwo DCP ngĩrora bendera ya Kenya rĩ gũtarĩria ũhoro wa DCP nĩwona bendera ĩno ya Kenya ĩno rangi ũyũ mũirũ rĩ ũyũ nĩ mũndũ mũirũ rangi ũyũ mũtune rĩ nĩ thakame ĩrĩa twaitire tũkĩrũra wĩyathi rangi ũyũ mwerũ rĩ nĩ thayũ rangi ũyũ ngirini ũyũ nĩguo wa DCP ũyũ nĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ nĩ ũnoru wa mĩgũnda itũ ũyũ nĩ ũruru wa ngirini maũndũ marĩa mothe mega marĩa mũndũ eriragĩria rĩ nĩ ngirini rĩrĩa ngirini ĩ njega ũguo nĩguo ng'ombe ikenaga rĩrĩa mũgũnda wĩ ngirini nĩguo mũndũ akenaga rĩrĩa ũthiĩte kũhũra ngobu ũkona ngirini nĩguo akenaga ũtonga wa bũrũri maũndũ marĩa mega marĩa mũndũ eriragĩria rĩ nĩ ngirini rĩu rĩ rĩu ĩno nĩyo DCP ithuĩ tũrĩ andũ airũ nĩ twaitire thakame tũkĩrũĩra wĩyathi nĩ twendete thayũ tũracaria ũtonga wa bũrũri na wa mũndũ wothe rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũmire tuone thĩna rĩ mũndũ wĩtagwo Ruto nĩ ndamwĩtĩkirie tondũ okĩte na kĩrĩkanĩro na Demokristiano na nĩ mũtumia wakwa nĩ pastor rĩu nĩ ũgĩũka ũnjĩre bwana Asifu njugaga wa mina no rĩu nĩ njenjetie ũngĩnjĩra bwana Asifu nyambaga kũrora no ũcio ũranjĩra tondũ mũndũ okire nĩ ngarĩ ĩhumbĩte rwaro rwa mbũri agĩtũhenia na kĩrĩkanĩro tũtiandĩkanĩire twaririe na kanua agĩthiĩ agĩtũrũga agĩtũhenia maũndũ marĩa mothe twaiguithanirie agĩtũhenia yuraga ĩkĩaga nyũmba ĩno itũ ya kĩrĩma gũtirĩ hĩndĩ ĩgathiĩ gĩthurano itarĩ na kĩama kĩa nyũmba itũ tondũ
no nginya tukona thigari cia ruriri na niguo ndirera andu akara gwatire mutikinyongerere muthigari ni ri ndina thigari 18 kuruirira nyumba eno itu kanya gakone kari mutinyongerere muthigari mwathura mundu wa ruto ri arithiaga akahitukia finance bill ya kumuhatiriria arithiaga akahitukia kindu kingi gya kumuhatiriria tondu andu aria othe makoragwo na ruto ri mahitukia matho ma kuhatiriria andu nikio ndirauga atiriri ngera andu akara gwatire ni ngetetera kuri andu akarago ni tuone ngeretie kuruira nyumba eno itu na ndina mathira maingi muno ri mutikinyongerere kahinyai mukinyongerere gitungati kimwe ona thiini wa Nyandarua metho na wa Muheari magie mundu ningi ogwe matuike atatu na yo timu yakwa etuike andu 19 riu ri ithue nitwakona agreement no ria tukaiguithaniria thirikari ni nene mucoki na Kenya ino ni nene na kuri korona agreement ingi cianekanirwo hau kabere igacoka ikahana ta ciakua kana cia riu ni ri riu ndake ugaga atiriri mundu wanarumwo ni nyamu njiru ri ona akamukwa akora rita riri ndi mugi muno mathina maya ndiragereire na maya ruriri ruragereire ri ni matuhigitie muno na njuge in fact ni wega tuonire thina tondu riu ri tutikahingicwo ringi ni mundu one gutiri mundu tugetekia onau gutiri ni mundu ndingitekia onau utari witu ona ngiukahiana ta ndingimwitekia tondu maruto ni atuhenirie oka guku kanina auma guthenya cio tuku haha mutini twanaikara nake ha oka okareria kauma thaa 10 cio tuku tukiaria ngamwitikia agicoka agituhenia agicoka agitusaliti agicoka agituhura agitunyarira agitutunya indo citu agiuka akivuta andu aitu wira mauciesi akivuta andu gwa KRA agituigirira magoti riu aratuhura nginya bara ya mwiri kuria karauna kuria kungi nie yurage kia gutiri mundu ungetekia one mwega atia no nginya ndimuthurime na ndikio ndiraria na nyumba ene yakwa kumoria atiri morona atia no nginya gukorwo na maandiko kari muno mundu atangiruga na nigetha maandiko macio mahoteke ri na mahote kuhinga ri no nginya tukorwo twina bunge aingi ega ni Ruto ahotire kuhota na ruriri ruru tondu twanjirie kurwa nake ni undu wa ruriri agituhatiriria agitutunya indo citu akivuta andu aitu mawira agithukia kahua agithukia macani ndageria kung'ang'ana nake ri ngiaga bunge akundeithia abunge aria othe mathuritwo ri akimagura makioya mbeca ciake magitiga ruriri makindiganiria na magitiga ruriri nginya muthio maturaga nake ikungithio uguo ringi maguru ringi ona rita riri riu ni ngudira uga atiriri twaritie na andu akona niyo merire roka guku andu no nginya kai mathuri mwe ndirari hana athuri akiama ndirari hana tungatiri rita riri tukiuga we ona ukiendagwo ni andu ona andu magikwendaga no nginya tumenye wikanyo ni muthemba u tuikirie tumenye maituguo ri no wa CWA ka no wa Girudi ka no wa Mothers Council. Thank you. Asante. Toka batuikirie ukinya hau tukinyite nigetha twambe tukuhe nawe mweke nigetha utaukirwo ni maria matinde makegariura kuma riria gugithererukire nginya ithaa ricirekerio ga kwihanda thaa 3 nigetha twataukirwo ni maria matinde makihanika tucokererie itena ria muthia na Mheshimiwa Rigathi Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP. Guku gwetagwo Ibrikani, Kajiado County. Broti cito cindagika 3 tu kuma barabara-inĩ no yumĩte Ibrikani ithiĩte Kĩmana. 50 by 100